Right, riu thainya utuko tukitie ndeka 37 guku ceceni yaku nawe kuo ni twakunyita ugeni thiini wa tabarira ya kera ya muthenya mwega wa Monday. Ino ni Monday ya tariki 17 mweri wa keri mwaka wa 2025. Na gikeno ni kingi muno tugikunyita ugeni Hatutu 989 Inoro KE Juguna irimu official, na of course ha mundu gwitwa Ndirito Ihura ungithura gutwikaniria hari ha Facebook gutukora twi live mutambo-ini wa Inoro FM. Umuthi tugitanya kwariria maundu maigana ona na makiria maria marathiurukiria mbeu njithi utongoria wao, ona toguo wika matanya ma mbeu njithi na kiria hihi kingikorwo gikiraraka mbeu njithi uhoro wigie uramati muikarire na mutongorerie wa bururi. Ni ndu wa gitumi kiu tukanyita ugeni mundu witagwo Honorable Liz Mbugua ucio koragwo ari MCA wa andu akuria gwitagwo Kinyona Ward, na towe wika ona mundu gwitwo Majipi ya Muciri ucio ni muturi na muikari wa itura ria Huruma Ward ria riri kuria kundu gugwitwo Eldoret Uasin Gishu. Ni arikitie kuingira guku studio waningi mundu gwitwo Liz Mbugua eri meguko mitambo-ini no mbere no ni njitagwo Njuguna wa Irimu, na karibu sana ni jamba ya wira nduyukire ugeithi kwana ate mundu gotikire urwe ngupu ni ndatumiranira kiama kuhitukira Muyahudi kiroigaga na njugaga my advisor ni student thiini wa Nelson Mandela University. That is right. Ota irongo akang'ata na ni wega utherie tiriri your advisory wacoceirwo ni ithe wa Irimu wakorwo kuri undu ugatuma tukuru tutari nawe kera ngaririkana famu itagwo Timson iria nie kuhitukira utaramu na uge wakwa ndakunengerire aruti a wira nigire muhiki wa mbere by the way kutuka ng'ombe ciarete ya by the way todo andu mareka uguo maga gutungata mahiũ ũrĩa kwagĩrĩire makendia ukihingũra famu nenda gũkorwo wĩna mĩtama rĩu kũgũtiroga ng'ombe ĩnjaũ nĩrarĩ advice ya Mũyahudi na Mũyahudi ekire ũguo kana hau he karangi keho agĩthondeka shrine ya gũkũmithia andũ a Gĩta andũ a Gĩta na andũ a aithe mengu muraheire mwaki na Mũyahudi ekire tondu okire agĩthondeka shrine ya gũkũmithia andũ a Gĩta ucio twaragia kanjira jaba wira ni hoire ruga kwĩ Ngai uiven he muraheire mwaki igana kwa igana he mamwa ya Mũyahudi Johnson waje ucio twaragia kanjira jaba wira ni hoire ruga kwĩ Ngai uiven he muraheire mwaki igana kwa igana por sana Mũyahudi Johnson waje ucio twaragia kanjira jaba wira ni hoire ruga kwĩ Ngai korwo we wa uiven he muraheire mwaki igana kwa igana por sana Mũyahudi Johnson waje ucio twaragia kanjira jaba wira ni hoire ruga kwĩ Ngai korwo we wa uiven he muraheire igana kwa igana por sana Mũyahudi Johnson waje ucio twaragia kanjira jaba wira ni hoire ruga kwĩ Ngai korwo we wa uiven he muraheire igana kwa igana por sana Mũyahudi Johnson waje ucio twaragia kanjira family yangu jaba wira ni hoire ruga kwĩ Ngai korwo we wa uiven he
Ngai arĩ thĩinĩ wa itũũra nĩrĩo Ngai arĩũkaga kũrĩkia. Ngai arĩ thĩinĩ wa itũũra nĩrĩo Ngai arĩũkaga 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 Amerika Ngai arĩ thĩinĩ wa itũũra nĩrĩo Ngai arĩũkaga Amerika Ngai arĩ thĩinĩ wa itũũra nĩrĩo Ngai arĩũkaga Amerika Ngai arĩ thĩinĩ wa itũũra nĩrĩo Ngai arĩũkaga Amerika Ngai arĩ thĩinĩ wa itũũra nĩrĩo Ngai arĩũkaga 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 Ngai arĩ thĩinĩ wa itũũra nĩrĩo Ngai arĩũkaga
Ndikwira hena kanyamu ndendaga kuiga Eldoret no ngangiona ta itaramenya wega uria guguthera hena thu ndaiguaga metagwo Garbatuni iguti building etagwo Garbatuni building koguo uranjira ingigucerera ri no hote guthii Sugoi so from Eldoret niguo otore gwiraga exit 14 ugithii kwa Bara Kenyatta me exit 14 uga Kenyatta road wathi Chaweri. So now Eldoret niguo hote gukorwo gikinya kwa the founding the president the fifth mundu ageragera ko wira ndo town ri ndugukinyita barabara ya Uganda road itago Uganda road uthii wa Kinya hana junction ri uthii he junction he na barabara ya kiro njega muno ya bypass ati barabara imwe ni ya guthii na Gitari na yo nyo nginya ya kuruga torathi na Marafa ukurumirire yo nginya handu hetagwo maili 9 ugithiangite uguo mailo ni niguo ukora na bara ya kuingira na Sugoi na in fact Eldoret town ni very unique tondu town ya Eldoret igayanitio gutiri constituency itahutite town tutikoragwo na constituency ya town koraga Moiben ni turumite town Taruboi to ni turumite town kuria kwa mundu gwitwo Oscar Sudi Kapseret ni turumite town Keses ni turumite town koguo nikoragwo twi town ni unique na gwiciria ni rakimenyera ni ragetirwo city nguririkana ni ra tuirwo city
ngwiciria rĩu tukiumĩte kũrĩa Eldoret City kĩambe ngĩgeithie mwĩroreri na mũikari wa matũra macio mothe agĩkũyũ aitũ kuma kũrĩa Ban Forest kũrĩa Timboroa kũrĩa Rũrigi kũrĩa Kamũyũ matũra mothe ma kũrĩa ya Mũmbi kũrĩa gwitũ Huruma kũrĩa Shauri na matũra marĩa mangĩ marigicĩirie ma kũrĩa Munyaka kũrĩa Jabi-inĩ ya Mũmbi andũ acio othe ngĩkĩmageithia na ndĩmanyite ũgeni na tũgĩkinyite ndĩrakĩmenya tũragĩthikĩrĩrio Mount Kenya yothe handũ ya Roma tukĩmanyite no we no wega kuga upite rũgũrũ niĩ ndĩ mũgĩkũyũ wa rũgũrũ by the way nĩkuo ciarĩirwo Machipia ndũĩ Ngaro ngũciaciarirwo Kĩnyona ndũciarirwo Kĩnyona okay we nawe ciarĩirwo kũrĩa Kĩgumo we nawe ciarĩirwo kũrĩa Huruma town kũrĩa tu Huruma ward kũrĩa mũciĩ okay na nĩ tukiuge atĩ town ĩyo nĩ kĩrĩa ĩkũra ingĩ 90% ngũraga nĩ kũrĩa Gĩkũyũ kũu ndũĩ ta nĩ njiarĩirwo Nyerĩ wa mbere ndonire mũnjaruo ndĩ form 2 na ndamakire mo kwĩre horo wa tondũ wa mbere arĩ mũirũ niĩ ndimwendete mũndũ mũirũ eta Ogutu rĩu twathiaga tũkamũhutia no ko Njũgũna twathiaga tũkamũhutia ũthiũ ũguo tuona kana nĩ kũgĩa na rangi eta Ogutu okĩte form 2 na tũkĩmũmonorize mũno ũrĩcoka woka na ũkũrũga ngore ĩgwĩthoma na ũkũrũga ngore ta ciana kũrĩa kũngĩ wakorana rĩu na andũ ndũrĩrĩ ingĩ kabila ciothe rĩu we waciarĩrwo Eldoret rĩu kũrĩa tũriganagia na andũ tũthomete nao nĩ tũthomete nao kuma primary secondary university tũkoretwo tũrĩ nao kũu kũrutithania biacara tũrutithanĩtie nao kũu okay na nĩ tũgĩkenagĩra ũndũ ũcio tondũ ti andũ a rũrĩrĩ rũmwe atĩ nĩ Eldoret rĩu nĩ Akalenjin kũrĩa gũkoragwo na ndũrĩrĩ ciothe twĩna Gĩthii twĩna Njaruo twĩna Ikamba twĩna ndũrĩrĩ ciothe na ngĩambe gũkinyĩria ngeithi cia mũthuri ũgwĩtwo Wainaina wa Kabaiko Wainaina wa Kabaiko nĩ ndĩmuonia mũthuri etagwo Njũgũna ndamũĩ Njũgũna nĩ njũĩ nĩ marĩmerana nake nĩ nominated MP na nĩ araruta wĩra mwega mũno kũu wa kũnyitithania rũrĩrĩ na kũnyitithania Agĩkũyũ a rũgũrũ tondũ in fact kuma hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo ngwĩraga tũtirĩ twaheo nominated MP na tũtirĩ twakorwo na mũmbunge tondũ icigo icio ũrĩa cigaĩtwo gũtirĩ hĩndĩ mũrĩ Agĩkũyũ mũngĩhota gũcagũra mũndũ wanyu ũkoraga atĩ ciothe tondũ iratũma taũna mwena ũrĩa mũingĩ nĩ wa ndũrĩrĩ ici ingĩ no president rita rĩa mbere aratũhe a nominated MP atĩ kuma Naikuru kũrĩa matũra ma Moro matũra ma Turi kũndũ kũu guothe kũingĩra nginya gwa Singishu rũgũrũ rwa bũrũri ũthiĩ nginya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Bungoma nĩ kũrĩa Agĩkũyũ aitũ athuri metagwo Mũchai kũu thiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩtarĩ ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Wembuye in fact twĩkaga gĩikaro kĩmwe na Agĩkũyũ acio othe tũtongoretio nĩ mũtongoria witũ gwĩtwo Mheshimiwa Wainaina wa Kabaiko tugaikara thĩ tugacira tukauga rĩu interest citũ nĩ ici tũraigua na kũrĩa kĩrĩma mararia ũũ ithuĩ na ithuĩ gũkũ rũgũrũ rĩ tũkwaria ũũ tukaiguithanĩria tondũ nĩ mũrũga are the interest the same na ngũciria Gordon athikĩrĩria hau tajatĩrĩ interest cia Mũgĩkũyũ tawe ũciarĩirwo Huruma rĩ tũraigire twĩna Njũgũna atĩrĩrĩ tũkwĩra Agĩkũyũ ũhoro nginya ndeto itonya no gũtonya ngoro mahũri-inĩ no nginya maigue ta njĩra atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ ũciarĩirwo Eldoret Huruma interest ciake nĩ imwe na tũtegua nĩ tondũ wa hĩndĩ ĩno interest nĩ the same in fact interest citiganĩte ta thĩ na igũrũ tondũ kwa mũhano gũkũ Mũgĩkũyũ ũciarĩirwo gũkũ kĩrĩma rĩ Mũgĩkũyũ kwa mũhano ũgũciarĩirwo kũrĩa Mwea rĩ no akorwo interest ciake nĩ kũrora mũcere ũkwambatĩra bei Mũgĩkũyũ waciarĩirwo kũrĩa gũgwĩtwo Olkarau rĩ kũrĩa Gĩthĩthĩri rĩ no akorwo interest yake no waru ũrĩa kwambatĩra na karati yake Mheshimiwa ndaigua aumĩte kũrĩa Kenya na kũrĩa Mũrang'a rĩ interest ya Mheshimiwa nĩ kũrora ũrĩa macani na kahũa kũrĩa gekwongererwo Mũgĩkũyũ ũciarĩirwo kũrĩa Ikino kũrĩa Gĩthĩga rĩ na kũrĩa Ting'ang'a rĩ interest yake nĩ ũrĩa iria rĩkwongererwo nake Mũgĩkũyũ ũrĩa umĩte Huruma ũrĩa umĩte Eldoret ũrĩa umĩte Uasin Gishu interest yake no ĩkorwo ĩtiganĩte tondũ yake nĩ kũrora atĩ rĩera nĩ rĩtheru nĩ ngũhota kũhingũra biacara yakwa nĩ ngũhota kũrutithania wĩra na kabila ciothe na ngũra kũrĩa rũthiomi rũu tũkanda gũkũ nĩkuo twaragĩria Gĩkũyũ kũrĩa rũthiomi tũhũthagĩra rũthiomi rwa Gĩthweri tondũ mũndũ ũrĩa ũka gũkũgũrĩra nduka-inĩ yaku kana wĩra ũrĩa ũrutaga rĩ to mũhaka akorwo nĩ Mũgĩkũyũ mũkoragwo mũkĩrĩma kĩkũ in fact tũgĩũka nĩ ũrĩmi andũ arĩa marĩma andũ arĩa tũrĩmaga kũrĩa Ban Forest na kũrĩa mĩgũnda-inĩ rĩ na ya Mũmbi rĩ kũrĩa tũrĩmaga mbembe nacio nyingĩ mũno in fact nĩ tacio theri kũgĩkorwo nĩguo ndũkĩre andũ megũgĩtheca tũboco no mbembe nĩyo kaingĩ ikoragwo cash crop politically hĩndĩ ũrauga ũhoro wĩgiĩ interest rĩ ũrauga atĩa biũ politically ndĩramaanisha atĩrĩrĩ
Mũgĩkũyũ wĩ gũkũ rĩ no akorwo akiona kwa muhano akiaria kaundu kangicogera ngui tondu auga mbu ri mundu uri ngimwitika ri ni mundu wa ruthiomi rwake urauga Mũgĩkũyũ angiuga mbu na Gĩkũyũ angiuga mbu na agĩtaga Wanji ona ekuga wai andu othe nĩ mekũmenya wai nĩ kuga atia rĩu kũrĩa nĩ ngiuga mbu gũkora nĩ Cheptiret ũranjĩtĩka hau gũkora nĩ Tanui ũranjĩtĩka hau gũkora nĩ Okiya ũranjĩtĩka hau koguo niĩ ndĩ kũrĩa rĩ ndĩrenda biacara iria ndĩraruta kũrĩa rĩ rĩrĩa rĩakwa rĩkorwo ndĩ na thayũ nĩgetha ndikae kũhĩtithanio na Mũnjaruo ũyũ Mũikamba ũyũ tondũ aya nĩo customer akwa aya nĩo mandokagĩra rũcinĩ andũ arĩa maigĩte biacara cia hoteli aya nĩo matũgũragĩra andũ arĩa maigĩte biacara cia pharmacy na kĩ icio nĩo ma customers ciitũ andũ acio nĩo twandĩkĩte mawĩra nĩo tũrutithanagia nao biacara koguo ingĩigua atĩ mũndũ aria erekeire rũthiomi rũna rĩ nĩngũigua nĩ ahutia customer ciakwa no we wĩ gũkũ Mũrang'a rĩ wĩ gũkũ Kĩambu rĩ mũndũ angĩerekera Mũgĩkũyũ mwenzako rĩ no age kũigua ta ahutio mũno tondũ naga kũgũra ũrĩa ũngĩ ũgũka no Mũgĩkũyũ tũtoria ũhoro wa rĩ kwendia nyama gũkũ maita maingĩ tũmatũra makobanagia kũgũra nyama kana pharmacy no njuge atĩrĩrĩ we mwega customer akĩingĩra nduka rĩ mũgeithanagia atĩa mwĩrondorete rĩu kũrĩa nĩ twaragia ũhoro wa twaragia na Gĩthweri gĩtũ tarauga handũ thiaga rĩ njiguaga mũraire atĩa Ngaiga kwanyu nĩ kwega kwanyu kwĩ mbura mũraire atĩa nĩkĩo ndakwĩra twahĩtũka Naikuru rĩ twakinya rĩu Girigiri rĩ nĩguo rũu rũthiomi rwambagia gũtũkĩra nĩguo mbũgũ cia rũthiomi cianjagia gũka no tũkeragia Gĩkũyũ tondũ nĩ tũgĩkorwo na mĩaki ya athuri nĩ tũgĩkorwo na mĩaki kũrĩa Huruma kũrĩa Mũnyaka kũrĩa Rangasi kumbe no tũkeragia Gĩkũyũ no kĩbiacara na kaingĩ 90% ya conversation ya twĩkaga tũkorwo tũkĩaria na rũthiomi rwa Gĩthweri tondũ rũu nĩruo rũkũnyita andũ othe na andũ aingĩ arĩa tũraruta nao biacara ta twĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Majipia mwĩkũrĩa Eldoret rĩ mũraigua atĩa mũraigua andũ ana gũkũ arĩa marauga facing Mount Kenya mũraigua rwario rwao rũgĩtwarana atĩa na inyuĩ kĩmeikarĩre nĩ tũraigua as of now kĩmera kĩrĩa tũrĩ gĩkĩ kĩnyitĩte thing'a no teti wa mbere rĩ nĩ tũraigua tũmaiguĩrĩire tha tondũ hĩndĩ ĩrĩa Mũgĩkũyũ anjia gwĩ profile akĩĩtaga mũndũ wa Mount Kenya mũndũ wa Kĩrĩma akariganĩrwo atĩ kwĩna tata wao kwĩna mama wao kwĩna brother yake na cousin yake rũgũrũ atĩ ndeita mũndũ wa Mount Kenya nĩ ndĩgũkana kĩama gĩa Kĩrĩma nĩ ngũkana maũndũ ma Kĩrĩma tukarigwa atiriri kuria gwitũ gutire kirima kuria ruguru gutire kirima muonaga ki mwetira ngethagira ki kuria twetira gutikora wa irima ugigithie kuria mena ya iten na kuria Kabarnet na Kabaretojo miena yo ri nikuo gwicemania na mahianda na irima no guoka ati ni horo ati wa kuona kirima ona Kĩerego ni gikoragwo kihanene wacingi haria riri ni hanene ndungiona kirima ona Kĩerego tukigwa guku mukiaria horo wa kirima ati ithuĩ tũrĩ andũ a kirima rĩ uri by the way tukiuga horo wa kirima rĩ yes kuri aria mena obsession iyo rĩ marifaga Mount Kenya ona matiririkanaga mbere ati kana ngomu uga kana kire kita ukire biro iro tondu metikitie Ngai githuri no wa motoki by the way ando metikitie mbugo ya kirima rĩ metikitie Ngai githuri ati kiu nikio gitike gotha haria kirima-ini matiaragia horo wa Abadeas margi uhoro wa Mount Kenya riu gwiciria tukiririe tina na Mount Kenya na by the way ona njuguna tondu ramuona ri ni mundu wa gwitikia ugu ni mundu ragana kuria Kirinyaga riu njuguna nake ni mundu uyu ndare menya kana etikitie Ngai wa irima na miatuka yayo kana Ngai ucio githuri kwenda njigua kwenda Ngai ukara ku gikira hekite ni riri mwene Nyaga in fact mwene Nyaga na Ngai ucio wa kirima ri kuringana interpretation ile koragwo hori andu mauga ni Ngai wa kirima no Ngai ani mwene Nyaga mwene kirima ni mwene kirima kiu niwe uhoyagwo ni Agikuyu ite ni Ngai ukoragwo ati hena kiundu akoragwo ehithite hau na gikunio uguo ati undu agikuyu riu inyu muri ta Eldoret kana Iteni ri kana kuwa gweta wamboya kia mumbi Ngai ucio ni mumathagia riu as mwe ku ni mota kuona kirima riu aikorwo kuria kirima-ini ndu ina turahiriria tahota kuhoya mawayo muthi makinya kiumia kieru koguo
Riu maundu macio kaingĩ tuiguaga me ng'ano no riu tukiri wa Gikuyu ona tugukwiria niguo tutonya na direct-inĩ Yes. tengurie kiuria very personal yes woiga mutiri kuraihu na president yes the fifth ndagĩtarĩ kuri Mũgĩkũyũ tu oĩ o Agĩkũyũ ndarĩ ona tauni ndakwĩra ndonire Mũjaruo de form 2 kuri aria matakire mathererwo ati tutiaragia Gĩkũyũ kwao kuri andu twina Njũgũna kuri meciaga ati turagia Gĩkũyũ ni kwao thoma aja tukora kumarunga muno twi form 2 nyine ho ndonire Mũjaruo wakwa mbere no nĩ ũgĩcoka gũcemania na andũ na ũkamenya nĩwe wakĩohĩga na noiga umĩte thĩinĩ wa Turbo na acoka uga constituency ya president niyo Turbo constituency wacoka uga umĩte itũra rĩtagwo atĩa Sugoi good teto haruke ngoro ya president kwĩ ng'ano ciaragio tu nĩ Agĩkũyũ nĩguo maigue mwago kũrĩa marĩ weta Mũgĩkũyũ umĩte Eldoret ngoro ya president Dr. William Samoei Ruto kũrĩ Mũgĩkũyũ rĩ kũrĩ inyuĩ mũikaraga matũra macio rĩ ihana atĩa in fact rĩ no tukorwo tukiaria riu andu matangenda kuigua tukiaria tumaire ura magibatara kuigua tondu wa mbere ri ndakora kuma hindi ria thio mbiro gutire twaheo nominated MP president ni atuhire nominated MP Mheshimiwa Wainaina wa Kabaiko ni tuhetwo nominated MCA mundu gwitwo Tabitha na no tuhetwo ite ingi igiri gicoka gukihitana hanini koguo na no kirora kuria taru huruma ri mundu rona wa twagicindanaga nake ri ni Mũgĩkũyũ uria wagicindire na uria wari ho mbere no Mũgĩkũyũ kundu gugwitwo Rangas Ward ri MCA wa kuu ri ni Mũgĩkũyũ uguo ni gukuonia atia ati kuria munene wa bururi kana kuria kwa munene wa bururi gutitwikite tondu ati ta Murang'a kwa muhano ni hinya wone mu MCA mu Kalenjin kamoge mu Kipsigis kana mu Kipsigis no kuria ni ruguru no kwina atongoria Agĩkũyũ so gutikoragwo na guprofile ati aya ni we ndungicagurwo kana wagakura ati tondu wi Mũgĩkũyũ kana wi mukabira fulani korwo president ndari na gwiciria Agĩkũyũ ri ndigwiciria angiatuthugeire ngaite kiu na ite ici ingi ati cia nominated MCAs na warwa muikaranĩrio tuikaranagia naguo kuria ri ona gikaunti government ri tiga riu ni haria ringi kuigua gutikiaga tondu tunini ri ndiri ndona gukinyete handu ati mura profile tondu muri andu akabirana no atiriri mundu gwitwo Majipia ona tukiri o hau sub county icio ciothe cia Uasin Gishu ri nere ko mubunge wayo atare Mũkalenjin in fact ciothe ri ni Kalenjins no riu na othe ni o qualified gukira ari angi othe makoragwo ko hau dinanyita wega taru Moiben ri andu ra mahitanagira gituro kia MP ri othe mari arorire rwa Kalenjin Keses the same Keses no kwari na mundu gwitwo Mishira ura wakiri Mishira uri ari former MP woka Keses woka Kapseret ri mundu gwitwo Sudi ahitanagira na abunge othe maragira uthio mirwa Gikalenjin woka Turbo ri Turbo ni twakirira Mũgĩkũyũ mundu gwitwo Samkis twena mundu gwitwo Kinuthia PK riu warora ri na tukiraga tumite Turbo tukona na Gĩkũyũ eri ni tondu niwe ihutitie tauni party nene no constituency ici ingi ciothe ri ihutitie tauni o guturuma hatu miana minene ina kabira ugakora ni kabira cia Kalenjin no ru Turbo ri tondu ni tawe kuite Agĩkũyũ wothe koguo nikio yakoragwo na Agĩkũyũ marahitahitanira gituro kia MP uguo kuga ati constituency ici matithurite Agĩkũyũ ri kana abunge akabira ingiri ti ni gukorwo ati ni akabira ni gukorwo namba nene aikaria kuo ri ni andu maragia ruthiomi ru koguo ni atiriri majority ya aturia kuu ri ni maragia ruthiomi ru and for that reason kumana na wingi wao makahota kurugamia mwe wao na akahotana great atiriri mundu gwitwo Liz tondu ni njui no urathikiriria mundu gwitwo Majipia na ndigwendete muno atucetere pace ya conversation ino because this conversation area tu ereire twetandwa guku kirima-ini ri na aria tugaga facing Mount Kenya ri ni conversation iraiguika tari ya profiling, personal profiling ati ithuĩ turi andu aya na tuticenjagio na tutionaga undu ungi o tiga gwitira kirima-ini. What do you make kumana na murugamo ucio twaheo ni Majipia? Riu we wita muturi wa guku thiini ni ndita muturi wa guku kirima tondu ona ngiciarirwo Kinyona na Kinyona ikiri kirima kiugiragwo kirima no wega tuge ni kuri kirima
nĩ kũrĩ mũndũ wa kĩrĩma na nĩ kũrĩ maũndũ ma kĩrĩma na otoguo my brother arauga we ekũrĩa Eldoret we ndangĩaria ũhoro ũcio tũrauga atĩ nĩ kĩrĩma no ona ũrĩa tũgũka tukiuga ndereti itũ nĩtũrenda kũingĩria Gen Z rĩ niĩ nĩngwenda kuga atĩrĩ nĩtwakorire profile njũru mũno ya aciari aitũ a tene na tondũ aciari mokire na ũhoro wa yani nĩ kwarĩ na ũkabira mũingĩ mũno na ũkabira ũcio ngwĩciria wathire ũgĩkira gwitũ kũrĩa kĩrĩma-inĩ otoguo rauga Ndiritu arauga onire mũnjaruo form 3 rĩu naniĩ ndihana ta Ndiritu tondũ niĩ rĩu harĩa nani ndokĩra Gĩthii na Baruia na andũ a Rwanda nĩ ndamakora magĩtua macani matũra ma gwitũ koguo nĩ kwambĩrĩria kũgĩa na change kadũ wambĩrĩria kũingaingĩra magĩũka gũthũkũma gũtua macani and especially andũ arĩa maumĩte matũra ma Aberdare ta kũrĩa gwitũ tũriganĩtie na Aberdare nĩ kuga atĩrĩ mĩtitũ-inĩ ya kuma Gatanga kũrĩa mwena wa rũgongo Kariara ward ũringe gwitũ Kĩnyona ũringe kũrĩa Kangema Kanyanya-inĩ ũringe kũrĩa mũrĩmo wa Mathioya kũrĩa Kamacharia Kĩambuthia kũrĩa rũgongo ũthiĩte ũguo rĩ nĩ ũgwĩkora kwĩna percentage nene mũno ya kabira mokĩte kũ na ona ũndũ ũrĩa ũratũteithia mũno na ngetĩkanĩria nake rĩ atĩ ona makorwo makĩigua ũguo no na ithuĩ nĩtwambire kuma embrace na magaikara hamwe na ithuĩ na ũhoro wa Gen Z rĩ gũkorwo mokĩte no ũrĩa maroka o matirĩ na ũkabira I can stand and say ona kũrĩa gwitũ matũra matirĩ na maũndũ mau tondũ nĩ ũrakora nĩ mambĩrĩirie kũhikania nĩ magĩra mũirĩtu Mũkalenjini nĩoka ahika gwitũ mwanake wa Mũkalenjini nĩ agĩra mũirĩtu wa gwitũ koguo nĩ kwambĩrĩria kũgĩa na ka interaction ta rĩu hena mwanake ũni supportaga mũno harĩa Karinga etagwo Owino rĩ ti Mũgĩkũyũ atĩ nĩ mwana wa Mũgĩkũyũ no aciarĩirwo na akarerwo na agaikara kũu angĩkwarĩria Gĩkũyũ ndũngĩmenya the difference ya mwana ũciarĩirwo kũu nawe aciari ake oki kũu na koguo gũkũringana na ũrĩa ithuĩ tũgũtua matua na ũrĩa tũngĩenda no gwitũ rĩ andũ a kĩrĩma rĩ nĩ tũrĩ ũkabira nĩ tũrĩ kaũndũ kau ga kũigua ithuĩ andũ a kĩrĩma tauta Mũrang'a no gũthurwo Mũkalenjini ona kana Nyĩrĩ ndirĩ ndaigua kana Kĩrĩnyaga gwitũ rĩ harĩa wodi ya Kangarĩ rĩ mwecimu ũrĩa ũthurĩtwo kwĩtagwo Mĩrara rĩ macindanaga na Mũgĩthii koguo Agĩthii nĩ mokire na makĩingĩha magĩtua macani na makĩenaga community kao onuku mokite gutua macani no no matua macani rĩ makambĩrĩria gwĩbanga na makagũra ciako na makagũra mĩgũnda kũ na makaigua ona tiga nĩ ithuĩ tũrauga atĩ twĩkĩrĩma rĩ o maraigua me kũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo no ithuĩ nĩ ithuĩ tũramonia ta kwĩna difference yao na ithuĩ no hena kaũndũ ingĩkũria Liz nĩ maroya airĩtu aitũ andũ acio wagweta Rwanda rĩ Rwanda na Congo kwĩna andũ maroneka kwa ndwara ihu mataramenyeka kũrĩa maroneka kenjuge atĩrĩrĩ na nĩ weti gĩkũiri gũtirĩ kuna kandũ mahana wa ũkorwo andũ aya nĩ magũtũtua mĩrũcua nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ tondũ rĩu rĩrĩa waciarithia Ndoba na Korodero ithuĩ nĩ wahota kũrehe kĩndũ undefined nĩ ũkuona ta ocu no nginya hihi rũrĩo naguo rwĩcunge na mũno airĩtu aitũ uhoro wa wendo naguo rwatuke atĩ nationality yet atĩ twakumia mũno ũbũrũri no rĩu mbũgũ ya genealogy nĩ atĩrĩrĩ nĩ wendo nĩ mũratuka nĩ mũrabacia mũno genealogy ya Mũgĩkũyũ itũ ti gũbacio ĩrabacio nguga atĩrĩrĩ anake aitũ rĩ nĩ manyuire mũno o nĩ kwĩremwo anake aitũ nĩ mathiĩ nĩ meremwo njamba yumĩte ona kuo ĩroka ĩkagũtha macani ĩragũtha raini ta 30 mũthenya ũmwe mũndũ ũcio umĩra hau nĩ agũthiĩ kũhota kũrĩa gakima gake kega mũirĩtu witũ rĩ ararĩ na mwanake Mũgĩkũyũ mwanake ũyũ aumĩrire athiĩ anyua akoma bara no mũndũ ũrĩa rĩ nĩ focused nĩ arona ũrĩa arenda na mũirĩtu wothe kana mũtumia wothe rĩ akoragwo akĩenda kĩkĩ hiko-inĩ nĩ thakame ya kũrĩa nĩ gĩtĩo gĩtĩo na wendo na kĩrĩa kĩamũrutire kwao rĩ no agĩthura thure hanini rĩu ona agĩthuraga ũyũ witũ rĩ no nagerie kũhuhĩrĩrio ndarahuhĩrĩka rĩ na ndecoka kwao egwĩkora nĩ matukana but I wanted to say ithuĩ andũ a kĩrĩma nĩ tũre profile mũno kĩrĩma
na toguo my brother auga atiriri ore mararia ruthiomi ruru rwitu no matikaraga kirima maikaraga na kuria na riu ri nigetha umenye ni tule profile ka undu faniri ona hindi ria kuratangathirwo munene wa prime minister, the former prime minister ni agwari ni kuronire andu macangirira na moka TV-ini akwendererirwo atiriri wako Njuguna ndona menya nigikuona ikamba na ni njuri atiriri wewe Mugikuyu ri wauga turi akirima ri na hindi ria tukienda gutunga hatunguha kana kwararama kana guthie guteithika ri ni tugateithika turi Gikuyu turi aika tutingiteithika koguo no nginya tumeke urata na andu ari angi kumeke urata ri ni kwaga kumuonia tatwe yani kirima ithuĩ kirima no nginya tumuonia atiriri ithuĩ twĩ bũrũri wa Kenya no haria tukoragwo kirima-ini na gukorwo twĩ kirima-ini ri ni turatambũrwo na inyuĩ andu a thiomi cingi muri o andu no tuteithanie no tunyitane nigetha tuhote guthie hau hangi but gukorwo wi mukirima ri does it mean we na advantage gukira nduriri ri ndigwiciria uria turiri ni ati ithuĩ tukihana o Israeli tondu na ya kihumo kiao gutherema no nginya makorwo maithe mao maumite kirima na ithuĩ turi andu arathime okuria twathie ni turi ona kuu arauga Eldoret iyo kihumo kiao no kuria kirima na andu aitu ri makoragwo mari arathime na nikio ingienda tugie na ugi haha ithuĩ tukorwo turathimitwo atiriri ugi witu ri utuma tuthereme na handu hothe Mugikuyu athie ri ambiririo kaundu kanini ri gathia gatheremete nake ri ni aheo ugi wa kumenya ati ni ndatherema no ndiratheremera handu haria hatari haitu kana ona ndi guku gwitu ri andu aitu no moke na tunyitane na twike kaundu kau kangi nigetha atiriri ugitherema ri ni uramenya wathi nigetha uteithiririe aria mathereme muhote kunyitana ta njira atiriri majipia tondu Njuguna tukiehera hari tariu andu matuka very surprised nora kurathire mane maundu Njuguna turaritie uhoro igi possibility ya muthuri ucio tira iraunde kwa kuhotana ti tondu wa ukavira mwaka muthiru turonire analyst ne hinde mare rutira last week tinio maramenya twitie maundu ma kuma February tukirora regional balance tukirora maundu maingi even age agore uhoro ucio twitie na the average age ya president in Africa kiro 60 years tigana kya malagarwa thirikari na miaka 35 arikari anyu kuna na muthuri wa githurirwo mwanake kuria Senegal tatira tiriri yatungwa withiri tukiona genzi wanyita no akora ndikwetha murata wakwa Njuguna witagwo Kaboko tondu twina kaharo nake kanini renda kumuria kana aithina wa ng'enda ayu Instagram TikTok Facebook and other Instagram kuna nyamu ngeta ko Telegram kuna nyingi muno ng'enda-ini tondu kuu nikuo mbeu njithiri tajatiri majipia na no korwo hihi tondu twakigweta njira ungigweta kiugo president nikugia na sigino cio kiraga nikuo twagweta nikuna ta thirikari iria eho majipia conscious hari horo igi mathina kana mitandiuko ya mbeu njithi maundu maria marathinia Gordon uyu Gordon na kana kamwe mwanake uyu na twana twiri mwanake ucio wona haha na twana twiri nie ndio no ndio na ori kanyire majipia dai na twana because the kugeria na by the way no yagariti tondu ndio mukinyanira munene rumwire somehow guce kula matamwira goro wama because I thought taru no nyende kugia na mundu wa thirikari Njuguna a University of Nairobi Taifa Hall a government officer who can tap meciria mabeo njithe thiini wa uhoro wa artificial intelligence twari uhoro igi cryptocurrency tukari uhoro igi maundu magima muno makaida-ini gaka maria marathi na mbere thiini wa thi kana tuthiite kwa muhiano Jomo Kenyatta University ugacemania na andu acio gaikara thi ugathikiriria uria na kesho marauga ugathi kuria bururi witu wa kuria Nyeri itago na Kimathi University tura Trump arekire ongirwa Trump erigicirie na andu mohigiririe muno maundu megie technology Tesla mwana Tesla mundu itago Elon Musk uthi ukona andu agima no riu ngeuria tere well is there a possibility maybe the president tonwa to kuria ugo tondu ni mo neighbor waku
the farthest we can do nä kwaria handå ringähota kå må kinyä ra na arua ringähota na arä a mangä kinyä thä wao nao nä mahingagä rä ria arä angä nä å guo we nä å guo na rä ngä mahota gå korwo kwaja magä matarä na å hoti må iganu nä andå makorwo mena hathara nene må no kå rä mothamaki nä å kuona maybe the head of state ndarä arahota gå kinyä rwo tu nä atä mbeå njä thä rauga ti kå må ruma tiga ndeto ici nä kwä andå marakena atä tondå nä aracorwo ithu tirä kå tiguo må ndå wakwa no arä aramenya mbeå njä thä nä atä ä roiga ä ranegenio nä kä ä renda kä rä ma gä kä kä ratherå kana gå kenda kå ruta mä rukä rä president nä amenya nä atä mbeå njä thä ä roiga whether kana is a Kalenjin or a Tugen or whoever either nä må njaruo kana nä må gä kå yå arahota kå getha na rä rä arä a mautaga wä ra å cio ona wa gå gacerå nä maramå he horo wama ngå ciria tå gä tua kå rora å horo å cio tå gä te gä ciko na gä cakå rä rä he handå må riä terä ire må ria handå hanini må no atä å gakora cieci arä a maracagå rwo å horo wa yuthi nä andå mä aka yao no metirwo nä yuthi guka ayuthi na mä kwa må hana ta moci mwega bo ayuthi aingä no mamå tire guka koguo må ndå å cio tå tingä akorwo akä rirä na akä menya no hä gä rä ire maå ndå-inä marä a marahinyä rä ria mbeå njä thä tondå må ndå å gwä two njamba yawe nä agwetwo horo wa TikTok gwĩcia TikTok rĩu macio nĩ maũndũ angĩigua tarĩ maũndũ moru makĩigua ta indo ta TikTok kora ta mũrarema ta indo cia kũmũremia no ndaramenya nĩ kwĩna mbeũ njĩthĩ aingĩ mangĩkorwo makĩona opportunity cia mawĩra kũu me brand ambassador makĩruta wĩra wa ku advertise kambuni cia andũ kũu nenda-inĩ icio koguo interest cia mũmbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ ũyũ rĩ icio icikataga across citirĩ nĩ kabira ũyũ nĩ mũkĩna abana kiria mũmbeũ njĩthĩ na thĩna wake na ngũciria president nĩ agĩkoretwo na igomano nyingĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩgĩte gũkĩgomana na mbeũ njĩthĩ kũrĩa KICC ĩrĩgĩte kũmana nao kũrĩa Bomas no nĩ arabatara gũkorwo akĩgomana na cikaro nyingĩ ndagakorwo atĩ akĩgomana na ngurubu ĩmwe tu ĩyo ya universities tondũ gũkũ nja kwĩna rĩu maumĩte university rĩu magoka gũkũ nja nĩ mawĩra maretha koguo ngũciria hau nĩ hekwenda hakũrorwo mũno atĩ tũrore atĩ mũmbeũ njĩthĩ rĩ wa bũrũri ũyũ rĩ ndarabatara gũka kwĩrwo atĩ ithuĩ tũrenda kĩama gĩkĩ nĩ ndĩ mũkabira arabatara kwĩrwo atĩ nĩ warĩkia gũthoma wĩra nĩguo ũyũ koguo wa mbere ndaga profile wĩthĩ ndũkahũthĩrwo tarĩ njũgũma atĩ na gũcambio na kũrwo ndoĩ na atĩ umĩra bara atĩ ahũrwo tondũ aumĩra kana atetia thirikari tondũ nĩ kĩhoto kĩa mũndũ o wothe angĩgua ndaiganĩire na thirikari aumĩre bara na ũndũ ũrĩa ũngĩ mũmbeũ njĩthĩ wa bũrũri ũyũ rĩ andũ aingĩ kwa mũhano nĩ ũkoragwo na ateti nĩ marahũthĩra mbeũ njĩthĩ ũru na ngwĩraga ũkoraga hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ngũĩ mũmbeũ njĩthĩ nĩguo ahũthĩkaga mũno agaikie mahiga akarũe akarumane no hĩndĩ ĩrĩa kuoneka kanya ka wĩra ũkoraga mũmbeũ njĩthĩ ũcio ndanetwo mũteti ũcio eta andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie ta hĩndĩ ya mĩrũrũngano nake Raila nĩwe warĩire ngarama ya mĩrũrũngano nĩwe wagethire nĩwe warĩ major beneficiary na baitho agethire tu na athuri a rika rĩake ekĩra thaburia mũtwe na mbeũ njĩthĩ maumĩra na mahũrwo na matihangi kwanja bakĩrigano mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kioni mũthuri ũgwĩtwo nĩ wambĩrĩirie gwĩciria sufuria movie nĩ wambĩrĩirie sufuria movie na rĩrĩa kinya handũ akĩriganĩra koguo interest cia mũmbeũ njĩthĩ wa bũrũri ũyũ rĩ nĩ kwenda ona CS hĩndĩ ĩrĩa kũrathurwo gĩtĩ gĩa mũ CS rĩ nĩ gwethwo mũndũ wa rika rĩkũmenya mũndũ wĩna megutha mũndũ ũngĩrirĩte ta rĩu we njamba ya wĩra nĩ nyonaga we ũngĩheo gĩtĩ kĩu wahota kũhũrithia kũrĩ andũ nĩ mũyuthi wĩra wa kũruta ona no kũrikana onake no mũyuthi rĩu tani ũhetwo gĩtĩ kĩa mũyuthi no ngĩrora kũrĩ arĩa maraheo rĩ indũ kũrĩ ndĩmbũkindĩkĩrĩ mũyuthi akorwo mũkũngania Raila amĩaka ite mũtware AUC indĩ ndũ kuonania rĩu ndĩkĩrĩ mũyuthi wewe mũyuthi nĩ kũhota gũkorwo atĩ wĩna relationship ya kũmenya kĩrĩa andũ aya marabatara great rugama ũguo mũndũ gwĩtwo Majipia twambe tũcoke rĩngĩ he mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Liz na ũtathiĩ kũrĩ Liz ũgĩthikĩrĩria arata akwa nĩ makoretwo makĩaria ũhoro waku niĩ ngeithĩria atongoria acio no makĩria ũngeithĩrie Njũgũ na Wairimu tondũ twautaga nake wĩra hĩndĩ ĩmwe no ũrauga ũguo nĩ Pastor Ann Lawrence yes of course ndikwĩria nĩ mũrata wakwa nĩ twĩaine mũno nauga atĩrĩrĩ ndarĩ mwanake mwega na ndirĩ ndĩrathũka no mũkindĩrĩre hau no njae gũkindĩra no tondũ Pastor ũndĩrĩte na no ũkindĩrĩre atĩrĩrĩ na ndarĩ aronania dalili cia gũthũka nĩ mwanake wa riri acha
one uguo eduona ona by the way ndu twakiye na resolution riri na kuria muguthi ni gwitaga mbeu njiri tulikuwa 65% in Africa ni mbeu njiri tuka uramenya uguo only 35% ina andu akuru na ni na ndugakiuga ati ndo hau tuga 65 and under kuma meka 65 jokana asomatura ni ona youth adu aliye the ndio kwenda kugoro wa that faida na ubwe ndio ngoda kuhatiriria ngugaga atirire mundu gwitwa Mheshimiwa Liz kuria Kinyonari ni uthikiririo ria muingi uroiga of course ni wiguite atirire a majority hihi ndikiwe kana Kinyona no guo gukihana but a majority ja wa Kinyonari na nigutwira kana niguo na Kinyona gukihana ri andu aingi maroiga matirenda kugiritanio na njira imwe kwa mwe na thirikari ire rathana na muno makiria andu ari ethi ndiu kana ni makwirite niki wa mbere ri population ire twinayo ire nene ni ya youth twambe tunote hau number 2 youth mena mugambo munene muno na toria ndiritwo kugeria gutariria hau mwatwarao mwatigao na hauma na njamba njithi andu atene matiathomete githomo kiria a youth a thaici menakio and so technology iria menayo iguru muno mwiciriria wao na muonere wao wa maundu we iguru muno na kwa muikari wa Kinyona wa mbeu njithiri nigetha ukiatambia thikigumo Murang'a ukemanyitane na ungi wa Kenya ri we ni araigua he handu mahinyiririo na mahatiririo na akaigua atiri titатuraigua uria turauga until tumire barabara twe prakas twandirire tuge amwe itu maumie angi makue hindio niguo tukuoneka na natuoneka ri aria makua ri otoguo twauga ri aria maroka ku benefit ri ni aria marerorera mena kuria thutha nio mekuheo appointment nio mekuheo appointment koguo a youth itu matigwo o makirite turare na issue ya help a youth itu aria ingi thaici ri ni aria maragirika ni mahitukire na matirahotete gucoka guthie thukuru mathie kuria ri system iria yekiritwo mathie kuihuria uhoro wa help ri ugakora muciari agirwo ni kuriha ciringi 20,000 no irapiki ikamwetia ciringi 60,000 ukona muyuthi ucio ni akua ngoro na ni atweka mundu very desperate aikoro ku macinani na koguo we ri hari ikarite ri arikara karigwa atiriri muga kwina thirikari iriku na toguo my brother uga gwetanwo mecamanio hendia metanirwo na mateta mao ni mahotire guthikirio ndire uhoro wa help ni urathondekirwo tariu nie ri njikarite nao ri na hamwe na governor wa Irungu wa Kang'ata ri na munjitikirie tungwete tondu riu niho ithue twakirorera ni ta Mheshimiwa Muthure ngumateithia twaikarie tukiuga atiriri budget ino itu ya Murang'a ri ikarite u tugwika atia na ayuthia ya itu tutigirire ni muno kaundu koguo award within Murang'a county after 3 months ni tuhota kwandika mbeu njithi award ni andikaga andu 30 na kindu no anyita after 3 months na magaheo ga training kanini koguo makiuma hau maumaga me very equipped ati mundu ona no aguthie aige kanyuthi gake ucio ngi ni eguthie ambiririe kuruga okorwo kuruga arathomeire ucio ngi ni eguthie eke kaundu kau kangi na ni kuga atiriri iyo ni MYS iyo ni MYS ya Murang'a tene hindi ria twari na thirikari yo yahitukire ri kwari na wira warutagwo wetagwo kazi mtaani na nie ni ngurikana hindi ya Gen Z maumirire andu othe mateta me barabara youth merirwo atiriri ni tugucokia mawira maitu ma kazi mtaani toguo tugatiriti andu othe aria makire university ati moka maririo horo-ini cia university emo youth uria wina kuria macinani emo youth uria wina kuria tumirite agakinya Thika agakinya Nairobi agakinya Eldoret eguteithika ate hau niho tuonaga hindi o mahotete kuoya uguo mwanake angiruta wira na ni arinukia ciringi ciake 450 no amukiria tondu we ndari no ndungi ekwendaga kindu na niho hau turirie atiriri ona araga kuhikia muiretu wakwa oniki aramuhikia muheki atiriri na kiu ni kiuria kiega ni tugucoka hau no tutanacokagia ha kumuhekiri kurerwo atiriri thirikari ino ikuo kiama kiria kirathana kia UDA na thirikari ya Kenya Kwanza tiga gukuhi ona kuraya ndiraiguika o atiriri tariu nyonire gatheti cio muthi Standard na Daily Nation muthi cikuga atiriri ati Ruto's blunders costs Raila anyita ati mahitia ma Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza ri nicio ciatwaririria kuhotwo kwao kwa Raila Odinga USC tutikwamba ukinya hau no ni atiriri
inyuĩ arĩa mwathuurĩtwo na kĩama gĩkĩ kĩa UDA rĩ mwathikĩrĩria ngoro cianyu rĩ nĩ mũraigua ta mũngĩenda kũrira itĩ cianyu mũrĩ na kĩama kĩu? Nguga thaa ici tondũ nĩkĩo twathurirwo nakĩo na niĩ ndĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ a kĩama kĩu mĩaka ĩtano majority mĩaka ĩno tũkũheo nginya rĩu campaign ikĩgũthwo niĩ nĩ ngũgeria kana no tũgerie kũnyitanĩra na thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩ wateithia mũndũ wanyu tondũ ũrĩa atongoria marariganĩrwo nĩ atĩ wĩ mũthure wĩ gĩtĩ-inĩ we nĩ watongoretie ona mũyuthi ũrĩa we nĩ watongoretie mũtumia ũrĩa we nĩ watongoretie mũthuri ũrĩa ingĩmuonia kũkũngĩ ngũthiĩ kũmũgĩrĩra kĩndũ na kĩndũ kĩrĩa thirikari-inĩ ĩno nĩma matirenda kwathocĩtwo nayo no we ta mũndũ mũthure rĩ ndũĩ wathurwo nĩgetha ũtuĩke mũgambo na wathurwo nĩgetha ũmonie njĩra nĩ ũkũmonia kana mũrathiĩ rũĩ kana nĩ ũkũmonia ũkũmatiga matarĩ hau ũmatware kũ ta rĩu niĩ ndĩna mĩthako ndĩrathakithia tũrambĩrĩria wa Sunday mbĩtĩka cia Kĩnyona nĩ cia youth ona ndinakĩgĩra gwĩ thirikari niĩ ndĩraikaririe ũguo na arata akwa tũracangacangana ũguo tũcokererie youth ĩrĩa atĩ mĩaka ĩno nginya tũgũthagũtheri nĩ he kaũndũ ngũkorwo ngĩka we nawe wĩ mũthure rĩ nĩ ũrahota kũnyitithania mũndũ ũyũ na thirikari ĩno atĩ ona ũngĩrũgama ũmwĩre rĩ nĩ agũthikĩrĩria na no mage gũthikĩrĩria tondũ wa maũndũ matiganĩte. Number 2 mũikari wa Kĩnyona rĩ heane for example na gwakwa rĩ kwĩna yuthi athomu kwĩna yuthi ona mekĩte nginya ma PhD ambassadors ona arĩa maapointagwo rĩ nĩ hau iguĩte mo yuthi Gen Z kana mo yuthi munini nĩ arapointirwo aratuĩka ambassador nĩgetha tũhote kũmũnyitithania na thirikari ĩno. Otake ngũrie so ndikanda tonyerera ũria majiteke ngũrie atĩrĩrĩ nĩ the interest na Murang'a one mũthuri ũcio nĩ twaragia nake Njũgũna ona nĩ ngamũhe referral cia ciana iria ireka innovation ta Jomo Kenyatta na ngũciria kama incorporate na njĩra ciake no tondũ atĩ nĩ tondũ nĩ ndĩritũ tondũ mena kĩndũ gĩtagwo competence mũthuri ũcio rĩ agĩcoka agĩũka akĩoya nginya ciamani witũ mũnene kandũ ũyũ Njũgũna neguo Dr. S.K. Macharia akioya mũthuri Timuka akioya professor matiganĩte agacoka ũngĩrora arĩa mararani ngwĩciria metagwote arĩa mena gũkũ chief officers CCs directors I think over 90% they are youth actually 96% they are youth na agacoka agetha nginya andũ matarĩ Agĩkũyũ ithuĩ ofici citũ cia Murang'a County gũkoragwo ona Kalenjini ũkũmũkorwo kũ Mũbaruya ũkũmũkorwo kũ Mũworia ũkũmũkorwo kũ tondũ wa qualification akĩrĩ mawĩra managĩrwo na andũ magĩkwo interview na wekwo interview ũkahota actually kwĩ ofici ũngĩingĩra rĩu mwarie lugha ya Gĩthweri tondũ mũtiraiguana no ndũkuma ũtateithĩ Murang'a ya Mheshimiwa Irũngũ wa Kang'ata na ndũriuma kũ ũtateithĩkĩte atĩ tondũ araria lugha ya Gĩthweri ibata rĩaku no rĩkũhingio tondũ mũndũ ũrĩa rĩ ena ũhoti na ũmenyo na utaũkwo wano aratungata na ĩrĩrĩ ona tũrĩ hau Mheshimiwa Liz nake mũndũ ũngĩ no akeyũria atĩrĩrĩ this is rather inverted no ngũkũria tu tondũ nĩ meciria ma mũingĩ mũndũ ũngĩ no akeyũria atĩrĩrĩ nakuo kũrĩa Uasin Gishu rĩ kana hihi ona tũgĩthiathia na hau mbere tũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Kericho rĩ thirikari icio cia kaunti nĩ gũkora andũ a ndũrĩrĩ ingĩ kana no arĩa makoragwo marĩ ingĩ kuo makakiuga atĩrĩrĩ katũgũtharwo there is a conversation yari kuo South Africa njamba ya wĩra ngũcia nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya xenophobia of course na kaũndũ kau rĩ rĩngĩ na rĩngĩ ũkaigua gakerirũka na nĩ meciria tu inverted no ningĩ mũndũ ũngĩgiria mũndũ gwĩciria ũrĩa angĩenda mũndũ ũrĩa umĩte Kericho agoka akahoya wĩra Murang'a rĩ nake mũndũ ũngĩ no akauga atĩrĩrĩ wa Murang'a nĩ ekũheo Kericho gwĩciri kwĩ kũrĩa mawatho metĩkĩrĩtie kana mende kana matiende gũkorwo atĩ nĩ maheana hĩndĩ ĩyo Mũgĩkũyũ na kũu etagwo marginalized na koguo ke appointment ĩrĩa ĩyuma ĩheo mũndũ wa marginalized Mũgĩkũyũ nĩ egũgĩteithĩkĩra hau Mũbaruya nĩ egũteithĩkĩra hau no ndiũĩ in real sense kana nĩ maappointaga makaheana mawĩra ma andũ maumĩte ndũrĩrĩ-inĩ ingĩ na tondũ my brother haha na umĩte kaunti-inĩ ĩyo rĩ we no ahote gũtwĩra atĩrĩrĩ kũrĩa gwitũ Eldoret rĩ ingĩthiĩ ofici cia county government rĩ nĩ ngũkora mũndũ mũna kũrĩa ofici citũ rĩ nĩ ngwĩka atĩ tarũ Kenya rĩ tũtigane na ruo na Murang'a county rĩ
umenye twina gathina na intwiri bururi wa Kenya ministers PSs na mbere nene ni Gikuyu mekaga atia mati ya thimu muyuthire wa itura riu ya thimu tikugania no kiuria ndoria adeje tio tugutanya ona no kurania turorania by the way no reke ngwe tondu ndio kivita giki twario ri nikio ngorie nduburie kiuria ine mwe aiko mana na matu ya thimu ni wonda akuria atiriri is it true thirikari ni ati rucio tingikorwo ndikatuika ithungari ati ndingioera ndora njugu tuikara ati ndingimwera ndiari horo wacio ati ndingioera njugu na thimu turuko ndecirie ndiroya hoe na kana mundu ahoyagwo ire gigiake na muka kana andu ao na riri ni aingi wa gukora ite ici ona kenda kana 10 ciothe ititeithagia mwikuyu wonda akuria atiriri riu niho twagirwo kurania atiriri twina ite 10 twina ite 15 tuteithikite atia ni tuonete mundu acokaniririe yuthi hao tondu ni PS kana ni waziri na ndiramahura nie ni njoni marutite mawira maria mangi turari uhoro wa mbeu njithi ni wikarite tu ona thirikari ngikorwo ndikukwihete kindu ri ona nie Lize MCA itari na kaundu kanene ri ndirakihota gucokaniriria mbeu njithi ngamera ke tuthie uwanja twike uno we nigetha woneke ni urateithiriria thirikari ino ri ni atia ucokete ugeka kwanyu ta mundu appointed we waziri we appointed we PS we kaundu ngiuga ni ndiranyitire ayuthi 5 ndiramarihira thukuru kana ndirameke nigetha umanyitithanie na thirikari ino tondu ni jo tu koto ko no horo amithira atire majipia reke ona no nyende kuigwa me tu no he mundu ajira ndaria ta ndurikana no wega so no amenya it's very annoying rikiona rikihoragira mundu thimu tondu taumia kere wetu nayo ri no gaturagetha gia kuria mundu itu njukuna gia kuria ni turona maybe kaundu ikienda kugweta tau ndikiragio muno ni mutumita go PS murata wakwa itagwo Mariru wa defense akunjoera thimu na gitu twaragio cia muci ngamura kwana te munene akajira ari okuo muthuriti PS Alex niwe Alex washira ni ndimutumagira anjiria atiriri anjira jamba ya wira ona ndugatindage ukihurira thimu hakorwo there is a need or a reference number nyandikira message ni kuririkana hindi imwe ndagitari Kinothia Njengai na gathina kau ndoe kau ni akuheire karugara kuria gwaitu muci transformer matura moka makayado bia ko makimahenagia transformer yokire andikitwo ritwa riakwa transformer rite no riu thire tondu yari bunje kwandikire ndarito ndandikire ndito koguo ndwamukirire no de recognition ile yabataire child ndamukirire no niguo response tauna kuria Kenya kuria ndungi by the way ni raitoi majira ngamuikiria message na you know na ka implement no ta jatire uhoro wigie maira maria ona ageko to tariu ri njuguna ri na majipia na Lize itau no hithie president kiuria giki tondu aheire ma CS anana ma PS maiganona bodi itarathira tauta minister arataitwa ria maraheirwo matire mararia uciria ria mwisho no kagwendo ni akiheana bona thia igwa ni aritie ringi ndienda no matikire maronio office na gite haria kiri ni maikarira muno no tanjira atiri president Trump kwa muhiano age kwa atiriri icio ni ciuri igiri nima ndikimwendete kadi no andu aya nao ndamuheire nima mutaithitie ite ici cia 47.4% tu hari withiri guthukira withi no gatuika atiriri also kuri withiri ngio no giko ina access to power no uria mekaga utu ndungi no kuhura andu ni kuria gwenda kumeta gatekeepers na ni meta kwatia Dobchinski and Bobchinski na obaria mushene na baria muhahe ni moyo you know them they go mamenya ate kavukutwa kagageta government inspector kwa ina andu makoragwo mathiururukiirie wabici ya mayor na matumaga mayor amenwo muno to wira wali wa muhahe na mushene no mamenyaga ona mayor nanyitwa ndagere kuga so ona withi uria wina position ya to access power either kana wabici ya president kana ya deputy kana ona togoria turanania ukuma ministers ri me age ko mateithitie agikuyu in fact gwambiriria riu gunyitiriria o hau atikira na kiu ni kiuria kigima ni vatie gukungwira in fact tondu kiu no kiuririo kuri mundu tawe niguo ndihithe nawe ugicokia in fact ri kindu kiria hena kindu giturite muno ta gikuyu
na nä kä ndå gä tagwo wä iru na ona nä njå korwo na andå a Kenya na marerorera mweciwa makarigwo atä rä rä wagire gwä ta må tongoria å ngä atä kå rä ona andå maranjä rå atä kamå ndå kangiuma huruma makarigwo atä rä ä kamå ndå akararä mathä na mau acingicå rä å kona makä aria mä ario mä hunyå kå na ngurubu na kä makarigwo nä wä iru nä kä ti mwana wakwa wä hau nä kä tä niä ndä hau andå magakona angĩkorwo tinie tiwe angĩkorwo tinie nä kä njå gå na atä nä å gå korwo kwa inoro kaä njå gå na karä å ngä rarama atä gä kå inä nä må gambo å rä a wakårarama må no kä ndå kä rä a kä ratå rä a gå kå ta gä kå yå nä wä iru atä må ndå athugä rwo tongoria atä arenda atä rä u nä akinya ndakarä ria andå ongorwo nä maå ndå-inä ma andå ndagoka atä wamå hå rä ra thimå no kå rora ciroragä ra ä yo nä mbeå njå ru må no må no må no må no na ndä ngå ciria ndä tå hä ndä o rä nene harä nä njå nä watuyagä ra kaya korona ta ndä tuä ka kä nä ndä rona tå gå tuä ka kä ndå nä å kwenda nawe hä ndä ä o rä nene na må kirie nyoni ciao ndå nä rå tä ire bå rå ri wä ra må nene må no ona bå rå ri imwe nä å rä kire å guo nä tekiuga gå cokie guoko ngatho koguo må ndå å gä twa ihå ra onawe å ru wakorwo enu erå model wa kå monereria tarä u å ngä rora tarä u rä no tå rwaga nderetia irathiĩ na mbere å gä korwo wä må mbeå njä thä na wä na rä ciria rĩega andå nä maga kå yå kia rä ciria rĩaku kana å ndå å rä a å ngä korwo wä naguo wa kå rehe å garå ku makarora atä rä rä nä kä tinie ndä hau ona å kenda gå kinyä ra the right person ta CS å cio rä å gakora atä rä rä ararigwo atä inå å yå kå hå rä ra thimå å yå nä taå nä atä angä njä ra to nä kä arenda nä taå kinyararano koguo å cio nä å ndå teke tå gå tithä ro hau kå rä a we å ikaraga yes to tarä u nä ndä raririe må no na akina Opio Adai na arä angä na Mbadi by the way ti andå atä marä kå raya kå ndå takinyaga ndakorire må ndå witå kwao mä ciä nä ta kä rungo gä tä kä u nä ta metä kä tie nä kä a rå rä rä nä kä atä harä kä bambe ona twakionire Mbadi agĩtũngwo ndonire Mbadi na ndaci arĩ nene mũno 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 ndamwonire Opio magĩce harä a nao manenehaga rä rä harä ona arä a manenehaga ona kuo kwanyu nä kuga atä Rift Valley kwa mũhiano is there difference between Naino wa Kabaiko anenehete thä wa Rift Valley aruta Oscar arataituna by the way Oscar nä atåtete ndautite wä ra mwega umwä å ke kwä na ciugo tå renda agacokacokera haha andå ta må ndå må nini må no wä tagwo gavana wa kå rä a Nandi tagwo atä na Kipsang atä andå acio mathurä two kuo rä nä makoragwo mahana agä kå yå kana nä marä å rä a maikaranagia na andå tu ndona ta kå ndå kå u kwä na andå ethä må no gå tå kä ra andå arä atä ta president like he has already succeeded himself totaru ngiro andå ta Murkomen urore ta Asang urore nonge Kiborek I think is barely is it 30 something that one almost 30 ukageri kurete wa ukuru andå acio nä mebangaga ciaca wega å tå kä ra nä kä å ria kä ega kana ndakå ria ciå ria nyingä rä nä å kire university tagokera nä kå nä university na gå kwenda gå keraga andå gå titagwo må ndå å tekåhota gå cokia å må thä nä gå kå gä rima ndärakå gä rima nä guo gä å ka rä ngä mwena Liz må gwaikara wega in fact rä å ngä rona å tongoria wa gå kå mauti Kenya rä na å tongoria wa kå rä a rå gå rå rä andå arä a nä mahä mbä irie atongoria anini må no ũngĩoneka wĩ mũtongoria mũnini ũrachipũka andũ nĩ magwĩtĩkagia mũno na magagũthura in fact tiga ni example tutangĩhana nĩ nyingĩ ĩkairi tukara karathura karetagwo to mũthenya ũngĩ toto women rep 24 yes doing very na magakũyũka no rĩu gĩkũyũ-inĩ ũngĩũka rĩu mĩaka ĩno itũ ona wĩna manifesto njega atĩa nĩ megũkorwo makarigwo atĩrĩrĩ umĩte wĩ wa nĩkĩ gĩatũma we atĩ nĩ woroneka ũkĩenda kwaria mũno karĩre tũirĩkũ ici wĩ nacio atĩ ũrenda gũtũhe kinyararano kiu nikio kirite andå aitũ na nikirona andå ta Kalenjins na tũrona ngĩrwo andũ ta mũndũ gwĩtwo Serasia nĩ andũ nĩ ambunge anini no gũkũ ngwĩciria ingĩkwĩra ũnjorotere mũmbunge mũnini no ũkorwo ũkĩruta wĩra mũritũ mũno to ngwĩciria mũndũ atũheana example nake mũnini mũndũ gwĩtwo Methu no arwa kabira ici ingĩ cina tũmethu tũingĩ no ithuĩ rĩ tũtirarĩra atongoria ithuĩ tũrona kamethu na toci tũrarora na to ithuĩ nĩ gwetha twetha kamwe tu yes ati tutirarira atongoria na nĩ wĩra ũrũ rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga koguo gĩkũyũ-inĩ tũbatiĩ twĩyũria atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩgakinya atĩ tondũ twĩragwo wathi wakũra ongagĩrĩrwo ngĩ ĩkaĩ wathi ũgakĩongererwo rĩ atĩ mũtongoria ona andũ acio nĩ mateithagia andũ ao yes manyitanaga mũno tarĩu mũndũ ũgwĩtwo seneta witũ ũgwĩtwo Madangũ rĩ
ekũrehe initiative ya gũtwara ayuthi Finland nake onogo nĩ gwagire tũthĩna tũnini rĩ mũndũ ũcio nĩ gũteithia endaga gũteithia andũ ao rĩciria rĩarĩ rĩega kĩrĩa gĩathugundagwo kĩarĩ kĩega tũroga harĩa hathũka tũkahakorwo atĩrĩrĩ anake aya magraduate na marenda gũtwarwo mabũrũri ma nanja rĩ megũthiĩ mahingũke magĩe na wandũku metiange nao meteithie na nĩ atĩrĩrĩ njamba ya wĩra ngwĩciria tondũ conversation nĩ twarĩ nayo hĩndĩ ĩngĩ tũgirie atĩrĩrĩ ũhoro ũcio waigua majipia gweta otiga ũndũ ũcio wa flopire rĩ by the way let's take for instance atĩ nĩ wa succeedire na maũndũ mangĩ ta macio maharĩrĩirio na magatuĩka successful rĩ mathiaga mothe magĩrĩire na matigwetwo but for us nĩ karĩkũ gaitũ onaga flopaga ona nĩtũkorwo tũgeretie ona harĩ kaũndũ kangĩ atĩrĩ annoying kuretwo kũrĩa kĩa hathara nĩ kwĩna ciũria na ũcoke wethe karũmbo kambeũ njĩthĩ ka Ethiopia kana gakĩrĩa Ethiopia ka Addis Ababa kũrĩa tũrahoteirwo ta njake majipia he mahĩtia ngĩaria haha na ingĩcokera ndionire mũthuri wĩtagwo Mwai wa Kĩbakĩ oimĩte biũ akĩmenta ona kohinia mentaga mũthuri ti Uhuru wa Kenyatta rĩ maybe it was subtle no ndigwĩciria nĩ ũndũ woimĩrĩte we mwene na mũgambo akagweta ona mũndũ ũrĩa woimire na nja kũgweta Uhuru wa Kenyatta nĩ moĩ ndire cukuru koguo na ndauga primary no kogondo nĩ guo areciria aria ndĩ mũndũ mũgima Moi akiuga ũhoro wĩgiĩ Uhuru Kenyatta Kĩbakĩ ona gĩathana mĩaka 10 ndanoimĩra ona kohinia supportaga Uhuru wa Kenyatta rĩ ti ũndũ tũngiuga atĩ nĩ twamuonire nĩguo kumbukanĩte Uhuru wa Kenyatta kwa mĩaka 10 ndanoima tu orotete ũrĩa ingiuga atĩrĩ mũgĩkũyũ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ndĩrona rĩ ndoimĩrire akĩhinyia biũ kiuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrona nĩ ng'ania andũ acio nĩ different na Dr. William Samoei Ruto in fact kĩrĩa gĩtũrĩte gĩkũyũ nĩ kũgucia mũrĩngĩti mũndũ aragucia mwena wake atĩ ongoro tiwe tarũ ngora mũndũ gwĩtwo William Samoei Ruto rĩ ona andũ arĩa point ite na andũ arĩa rĩngĩ kwa mũhano arĩa mamũkuhĩrĩirie rĩ ona nĩ kũigua andũ makĩmũcinũra makiuga atĩ aracera na andũ arika inini no he mũndũ ũtangĩaga kũrora akĩaga kũrora na rĩothe rĩrĩ angĩaga gũcera na andũ acio nini rĩ magakĩũhĩga rĩ andũ aya nini makuhĩrĩria mũnene wa bũrũri atĩ andũ megũtwo atĩ Oscar andũ arĩa angĩ makuhĩrĩirie atĩ nĩ andũ anini rĩ andũ acio rĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ aya makehera akũrũ rĩ kaĩ tũgatigira bũrũri na nĩ turauga atĩ andũ aya nĩ kwehera marehera nĩ thumagatigira mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ kara mĩaka 10 ndanatuonia mũndũ gwĩtwo Moi mũndũ gwĩtwo Kĩbakĩ the same ona ngoro hĩndĩ ya Kĩbakĩ mũndũ gwĩtwo Micoki na mũndũ gwĩtwo Njenga wa Karume nĩ magĩtuonia Uhuru no nake Uhuru no mwene ta mũthamaki ndoimĩrire peupe kũgweta mũndũ gwĩtwo deputy president wa kerĩ mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ho rĩ nĩ kũrĩ na nditimũrano nene ya andũ megwĩtwo Ndindi Nyoro atĩ ona makiumĩra ũkaigua kiuga na kĩa nĩ mambe mahorere nĩ tũrĩ mera maumire nĩ kũraga kurerwo ati mutongoria akaga kurera atongoria nini manjia guthunduka ri taru mwecimu no atuke women rep mwega muno kana governor mwega muno wa kuria Murang'a no ru angioneka tha ici ati tena ri tana ri ohota kuigwa rucio aroketie kurumo na igire ogeskad na igire okiundu weigwa utongoria wa mbeũ njithi in fact mbeũ njithi aingi muno mena mathina tondu urakora atiriri mbeũ njithi ni okana idea njega ena manifesto njega ni rarire tina mbeũ njithi wenzake ni oe mathina maria maragerera no ahote kurehe kihonia no ni undu wa kunyararo kuoneka tari mbeũ njithi ri ugakora ni ahuthio na ni agakuhe okura undu ungi uraturia niki ni gitwiku ukithii gwetha kura ri andu moyo no muhaka uture no muhaka ucine no nginya ukorwo na indo no nginya ukorwo wina indo okura ciumire taru ni ndirikanaga hindi imwe tu wanarogama taru ni rugamite kwera gwitu na ni ndirikanaga hindi imwe ndetirwo haria hetagwo Huruma Nyathiru he hoteli itagwo Nyathiru hau na ngitwo ni andu megukinya 30 na makijira ru majipia tondu ithu tu ni tuigute manifesto yaku tukaigwa ngumo yaku tukauga mundu ni majipia na tutikwenda ona kitutikwenda kindu ina tondu mukiingiria hoteli ri mundu a hoteli to mwaka akigira agakiruga mahau akona ta imwe cimo ni thoni mundu ni akiruga mahareke magikeo no ngono gacai magicine kini gikiuga ni makireho gacai mundu makiuga tutikahe gacai twi sawa
magitua kuma ri mamurira ba wetere ona mamurira ba wetere hani tukwareria tugitua kuma ri niguo mundu mauire atiriri na tondu mheshimiwa ne kwenda gutugurira gacai ri na twina ihenya ri rekia tune gacukari cia gacukari tukanyuire mbere tunane tukanyuire mbere no ritara haria mbere hau matiriri uyu ni mumbe unjithi ndari na indo nitukumunyitirira no nginya uri thanduka end game no nginya uri thanduka gugwita kaharambe megugwita kanitha magakwira atiriri ithu no turamenya nduru indo no twagwita uke warie tunandu no hindi riu hari tu hakigi na kuruta haria ri ukaigua twina mheshimiwa majipi haha nake ndangega kaundu angigua ta mutongoria riu ni ukuigua thoni cia guthi koguo utongoria ni ugite ngarama nene muno ati mbeũ njithi ni urabatara mbeca tajate niguo tucoke kuri rizi ri kuratuika atiriri Njuguna ona mundu wageria komenta agikuyu atongoria nini ni Dr. William Samoei Ruto the president tauri tutioe icungwa tutioe ndende tutioe nonge kuria wake mani ona kuria wake mani ukibarora andu acio ri marahuka hindi no ya campaign ya William Samoei Ruto agicera gikoyo-ini now gukorio ndiriri yani kuri koragwo ati ni mundu kuma nja wa mugikuyu toria tuonire Moi akiuga o ne Uhuru wa Kenyatta ati it will take a non Kikuyu gutuonia kana gutu mentera mugikuyu ta mutongoria ka gutwara hurira iheo ati gutwara kana gutuonera ati gutuonera na gutwara hurira iheo tariu ngero andu amarigicirie mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ri mari athuri akuru andu a murathe andu mona kana ni andu irithi itukite ni andu makurire no andu aria mararigicirie mundu gwitwo gutukae ni kuoneka ni andu no vya tosha bwana murathe hota uka hatira chufa kanu tutigua gutuka kwa muhano ungiro andu acio wagweta mundu gwitwo ngure wage bani well ona kiuru atha ni otuna rika riake andu bari hang-ons they have maybe of his age mates is it agimari age mate yake no ni uri muno ati gukorwo ati atongoria gikuyu ri mari mentagwo kana mari orotagwo kana mari twikaga monwo ni kabira ingi na ni wega hakinya handu atiriri atongoria itu ri tariu muthaisi tu na mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki ni abatiri gukorwo akiuga ati ni deputy president ni gwetha anake maigana ona ni gwetha mbeũ njithi aigana ona ndimamente nigetha magatuika aya ni watongoria rucio ni gwetha anake mena iheo ndimacokaniririe ndimuri atiriri inyuĩ mwita anake ri interest cianyu ni iriku mheshimiwa ni kwarĩtie uhoro wa kazi mtaani iria ari kuo ni ateithagia mbeũ njithi akora kazi mtaani pesa kwa wazee initiative taicio na maundu mara mangiteithia mbeũ njithi wa bũrũri ũyũ mundu gwitwo professor akaikara thĩ nao bakamoria ati anake ni undu uriku mukwenda ni mukwenda kuhingũrwo ICT hub ni mukwenda kuhingũrwo akaria nao na undu ucio niguo thia ugatuma ati na atongoria aria ethi marenda ito ite magakorwo magiteithĩrio makerwo atiriri nituri muhe mentorship classes ati tugumufundithia ati uhoro utongoria uthiaga undu ucio ni uguteithia muno mbeũ njithi no motivate na mentality ya Kenya itige gutuika ati nigetha utuike mutongoria no nginya ukorwo wina mbia kana no nginya uke na mitokoro ya mbia tuwike ukiheaga andu mbia apana no ukorwo wi mundu simple na uke na uteithĩrĩrie andu ni uhoro munene ucio twaheo ni mundu gwitwo Majipia ni tugikiria kana ona Kerize ambe agwete kaugo ni wega twambe tureke Liz kwa igo tondu ariri ona mathaa maria tugitigetie tondu eka nyingi kuguo no turutanirie muigua na ona riri initiative ya riri ya mufira kwa muhiano yes toni njitikitie Majipia kaundu wa twege kahana na Njuguna CS wa youth yabati kwale mundu mwithi na to gwetheha ne gwetheha meshiria na maybe ona kota go tap meshiria mandu ethi two ikwere ICT no horo igi ginya sports yes tondu taru kirora even pathways cia githomo tha ici kwina sports science uyugirora to uria kwira gwate urahanyuka ni gukiga ka ni urigagia tagu hena mundu wetagwo Kibarua noigwa ita Kibarua aina mutari wa mita 5 no me iyo yari segregation mukanyukania na mundu ucio ri no ari kuhota yeye yake tota bolt yoro wa kuhanyukithio thini wa thina mitari minene uguo ri ni kwari kurio tugwika ate gutigirira atiriri yuthiri to ati Liz nyarugama ni undu wa mufira kwa muhiano no ni ati ni gukwena sports academy yes sports academy ciori kwina horo igi AI kwina horo igi maundu maingi marathi horo igi cryptocurrency
kwina horo wigi maini na maundu ma maretu ma Bitcoin Yeah. ati mundu uria nake uraramata maundu tondu ngira Trump atanehitari gucokeria guko no mene ekire bathondeke Trump coin Yeah. tukimigura na nduma kwa andu mathondeka nginya milioni 100 remo arikia niguo akenia ngaro tondu titarenda guthie White House akimithondekera nyamu itagwo Melania coin ekira tukigura no ya akigura na ya Trump ikigwa gugwe kwate andu mamenya atiriri onana mari thiini wa power o mugithondekithiragia mibira that the world is changing. It's a global village. Vision 2030 irari ho ndiwe kuria kinyete tuna vision kuna vision 2063 na ndiwe kana hihi buthuriti ira ndio amepechaga mundo wega vision 2063 heri ho iroka vision 2063 no 2063 to mathate ingere turaje tugako tukihona pe 2020 kana ona hihi gutumbuka ira no wega muno webange mbere ya miaka 70 webange ati maundu me mothe ri tau turahuru no ndo nyamwira BRICS ni atuhura to kwena kikomano kia South Africa na utuka twakiraririe muno twatumire tu o professor etago Dagitari Alfred Mutua tukion at South Africa makana tatwararia nuko guore tutiraya gukura ni kuma na wasada riu ni guje ntadakwara-miria tureka ngata amenyete atiriri no joe mwana kengania andeithia guthondeka software ya kumenya nia marauta wira president yeguteithio tena thirikari to niyo thirikari reo andu watu wa federal wasifende miaka yo 2027 ri wari wa meciria na kugetha talent not urata no mwega no ndumari no hoti wa kumuteithia kuona mawira na ukenia mbeu njithe gwiciria guona kwina thina uria ungituma age gukinyanirio guo no haria tugire taru uhoro wa mbeu njithiri taru uhoro wa mibira ri taru uhoro wa ICT ri ni amarugamirire no ucio wa mbere turari uhoro wa Bitcoin tukari uhoro wa AI mundu uria wi haria ri ni mundu uranyitithania uhoro wa AI ni mundu ungihota guka no kwaracia ne ndume no ne mundu ungihota no tawcia de veterinary no twari uhoro wa artificial intelligence ndo amwe ni andu afuthi muno no kwa kunyita maundu matura ri tuge ni tukumwitite twina event nene kuria Kinyona ni turenda tutarire tarugo ndirari na yuthi ona nigwe maundu maranjiraga ngaigua ino ni team Alpha na ona oni mathiathiete mbere no ahote kuingirana na meciria maona kumenya kiria marera andu aria mari miaka yo ya hindi ya Moi andu aria marari hindi ya Kibaki ri andu aria ru marokire maroka hindi ya Uhuru ri no mo meciria maria twarehe thirikari nino na turoga thirikari ya mbeu njithi ni mekuhota kumateithiriria kuruta wira na meciria ma information iria iku because that is where we are losing it todo munene ri taru ndironire atiriri na ne ugire wega andu aria maigitwo ni munene haria ri ni gatekeeper magutuma ayuthi maingire kana ona we mundu ungithi kumuteithiriria aingire kana ni mundu wa gugutindikiriria gukuhingiriria maigitwo hau tondu mundu ni muratai aigitwo hau tondu ni mundu wina interest kana no arugame auge kiundu kimwe ona andu anini mario thirikari-ini no makorwo mekuo no handu ha guteithia mbeu njithiri matukite kihingo ona ugia taborugamira hau is it true that kuri mbeu njithi ikinyigire power no igicoka ikihinga mirango mbeu njithi ngigateithike tigana wa igura riu turi andu akuru tuguo sura akuru nikiga tumaite tutikore tugire atiriri ndorore katora kauma mutego ona mwiri gimakinyire ni giki matina capacity na guteithia but is it true that some na muno orakwa tuka hadhara ona area nene ni agikuyu it does not matter kana mundu ni president kana mujaru kana no at mugikuwa gikinya access power uduria wake ukoragwo rwa mbere njuguna ni kwamba kuhingiriria muiko ngidakana ingira uthiaga atiriri agikuyu aitu aria nini ri makinya power iniri handu macokanirire ta andu aria uyu augire kwao ri kaunti yao macokanagirira ona magebangana na ma-PS na ma-CS mao magebangana na andu aria me parastato-ini makambiriria kuria atiri matura maitu ri ciana ni ithomete na tutiikite o aitu ri ndumurano iria ikoragwo ku maingira uguo ni ndumurano ya supremacy battle no uraria muno
no kuheririe president muno no tangikinyira president tondu ng'anie hau ndungikinyira president ni urenda kuja no ugerire kurengania ni gukinyira president atiriri tutigathie haraihu nie rizire nie na ndikire moyuthi wina ku matura ri ni ndi moyuthi muthure na wanyita ni thuretwo na kura ndi mutongoria ni ndoma haha ndathie office ya PS na ndathie kuo ndamwira kuhoya mai ma irrigation eni mundu mwega ni ndikuga ni mundu muru no tondu ndinagerera he mundu fulani ri ni ndronire ki message kiandikwo pa PS cancelled mucemanio no wa ndungi mucemanio wa PS ndungi ukamatura inyu muraturite muitungati riu inyue ni inyu murenda guka muigire mwambiririe kuuria thirikari ikuruta wira inyue ni yani you see ni ti mundu mukuru ni moyuthi wa kugutha kibroko kiu when auma ho matura mau mothe maruitwo mai mararuirwo ari oho no tondu nie ni ndona kamwene ni gaguthi gukinya kule gwa PS na ni ndakinya na PS ugatiri ni ndanyita ni ngoka tucire na twarire na mai urendaga moka gwaku ndirendaga irrigation tondu maroka gwaku muci matiroka gwakwa muci by the way ona no gwo ndiroririe mundu ndemuri atiriri nguthiete kugira mai ndehe gwakwa kana gutwaragira andu akigumu constituency na Murang'a tondu ni wauga ndiguka tondu ndi wako na waigwa ndurerwo ni guka wa miaka iteraira wero ni moyuthi ona munini gugukira so turenda kuga ati haria hena gathina ga ithue kana ona atongoretu twina thina urenda kuga atiriri urahuragwo ni mujaruo kana mukarijini ndirahuragwo ni neighbor tiga mujaruo na mukari ndugutiro kigwetana ni wanda ugatire ni mugikuyu ona ni mugikuyu ona ti wa niere ugatiriri wathie kwi kimotho bathe twana mweta yes. PS wa irrigation yes akuhe mai mateithia ikuyu wao ajira ati na kiriro kiria kihori no tondu rizi ni okire na ndinagerera kuri we ri ona ti ona ndina muhorera thimu ndimwire ri ni ukumenya nawe ndangiuka it is true he might not come ora kujira na ni ma PS dokire riu tutigakiona kiriro ucio tutigiaterire kuona ndui no korwo kwi mundu umwe ungeteithia thirikari turenda kuga atiriri no korwo kwi mundu umwe tu ungihota kurutira thirikari wira kana ungihota guteithia muthamaki wiki tukamenya muthenya wa rucio okay na gutire mucamo thirite number 2 nigetha njuke ndikiririe kwina uhoro eni nigetha tukihinga o hau ha yuthire na ni aya marahota guka kunyitithania ri turania atiri taru ni ndronire muheshimu wa badi ithwe twahurana mundu itu ni orangoirwo haria gite gia finance eherio ri muheshimu wa badi ni orekirirwo undu uria wa makiri ni atiri badi ona ti wa kiama kia UDA kana kogwo na budget igithondekwo ndariho nobody aramiugo agency ya mita ya chambuire uhoro wa financial bill na kioyo anyitete budget yothe akamithoma arona atiriri ni ndaikara haha office ri hena yuthi maikaraga kuria bunge cia Nairobi na ingi cikarite kuria na nio maranegena nio mataranyita nguthie nginya ho ti yuthi maramukorire office ici bunge la mwananchi arathire Jivanji arametara atiri andu aitu ndende mutaririe ona nakinya andu amari na githwari akori atiri wangapi warasikia hii lugha yangu akauga na lugha yao akaria na githungu akaria na githwari na yuthi acio makiuma hauri maumire ngoro cia wihoreire tondu ni manyita uria turathi makiuria ciuria andu aitu tungiikara office andu aitu tungiembrace office muno twage kumaja guthi gutariria muyuthi uria ni tukumuhe mahasira tatuire atirire mundu gwitwo Majipia ni wega muno mundu gwitwo Mheshimiwa Liz hau atuthathaurira wega muno tatuire atirire mundu gwitwo Majipia based on haria tuhairio horo atiriri ati interest cia mugikuyu wago kirima-ini na wakuria ruguru ti mweri do you mean ati ica ikuhi hihi murugamo mawoni na mwikiria wa kura wa mugikuyu wago kukirima-ini na wakuria ruguru cia kuranwo in fact mwikiria wa kura wa mugikuyu wa kirima na mugikuyu wa kura ni ciuranitwo kidogo to tarungiro ratukitie kura 2022 guku ithui ndonaga kwari na uhoro wa mugikuyu wa guku muno ona uhoro wa yeru ari wa UDA na ke mugikuyu wa kuri ari na ke ndari wa Jubilee na nikyo ukuona taru uguo tsoke harete ukuona ragas mundu wiko athuretwo na Jubilee uruma mundu wiko thaici athuretwo na Jubilee right uguo ndi gukuonia atiriri ona thaici kwa ukorwo hihi ura murauga guku ri turauga undu ngina kuria
tondu interest citu twacirora ri kwa gukorwo riu hindi ithu ni thiru hindi tuonete bata wa thirikari tondu hinya ugucoka na kuria ndui yanageria kaya tukuona president ni atuika mundu wa constitute wa county itu ri no nginya ageni magakorwo ni maroka kuu muno na aikorwo ni maroka andora mena mahoteli ri biacara ciao ni igukorwo makiuga kahua ni keru andora meba biacara ini ngurani megukorwo makiona kahua kao gekeru koguo kwahota gukorwo tukiona riu thirikari ni irateithia gukira tweciragia yoka igateithia koguo interest cia guikia kura cia Mugikuyu wa kuria na ruguru na wa gukuri citiganire ta thina iguru. Do you mean ene gwo mukania wega do you mean ati Mugikuyu wa kuma kuria ruguru uhotekeku munene ni ati ni aranyita mbaru thirikari ino mugaru na Mugikuyu wa Kirimaine? In fact matigekinyita othe no 90% ya Mugikuyu wa ruguru thaici ni arona bata wa thirikari gukira Mugikuyu wi guku. Koguo urauga majority ana kuria me thirikari-ini? Majority me thirikari-ini niki tondu riu ri tugikwo tweja wa thirikari wambe menya atiriri twikura ithu ni twi thirikari-ini ni twi president umete kura tumite turenda gukorwo twi thirikari-ini twi thirikari-ini thiini biu na mwita yale gutungata thiini wa thirikari ta twire atiriri Mheshimiwa Liz tondu mathaa maitu marorire kuinikirira ni uthiete wa Munyoro? Ndithiete wa Munyoro niki tondu hindi ria gukoretwo gugithio riria gwathirwo riria ngiathiite na ni ndari busy ndakiri gwethera andu akwa kanyamu na ndio niguo bara irakihihiriirie muno koguo ni ndikoretwo hotete guthie koguo ni ndu wa kunyiteka kiwira koretwo nyitekete ti kumena ti kwaga kwenda guthie. You see o hindi irugari ri muthenya wario kwi maruga maria turugaga December magukungwira Christmas na kwi maria magoka January makurugia mwaka. Right. Koguo kungikorwo iruga ria December ni rirahitukire ri mundu ndagithimirago gwetereire arore January mwaka mweru magakungwira ati na koguo kwina maruga maingi megugikorwo kwa mwaka uyu na no ugukirora kana ni ugikorwo o invited na ningi no ukiigwe mundu ni iguaga cabaci cia kuria ngari cia ndunga depending na riri arugia guku ri arugia kuria ri mararuga ati ni utanyite guthio wa Munyoro? Ndirori uguo na in the spirit hena haria ndenda riri mwisho turirikiria ni riri mwana witu taru ningi tanya guthi wa Munyoro na rucio tondu ona gukirio kwa mwana witu ti mwana wene ati wagithie ni uguthi kwaria na Kimathai wathi kwaria na Gikuyu njuge ni nguthie no ndu ndingiukira rucio ndore wa Munyoro tondu ona ndirakimenya kana munene wa kana mwene mucii ekuo kana ndakiri kuo koguo hindi ria ngikorwo ekuo ri na no ithuĩ ona tukiria Gikuyu ndukungitanwo iruga uga rwo ni gwetanwo kwina iruga ria mucere na nyama January na Liz wi mwite ndungithi kwena na ni kuhingagwo ngiti utetitwo atiriri ndori uguo ni riri tondu twina njamba ino ri ni tukoretwo tukirumirira muno ohoro wigi thabari cia wa Munyoro na tugakinya kurania atiriri o mundu uria wageithio na guoko tariu ndina group cigana na ndina cio haha na tinini citiagitio 10 cia uteti wa kundu different o mundu mageithania na guoko ri ngaigua oigite atiriri ati incoming MCA ward fulani incoming MP incoming and so on and so forth tugakinya kurania atiriri itugira riri ria ngeithire rigatuika ati ni rigukunengera giturwa gia gutongoria muingiri rigucoka ritumiririe ku igwiciria ni ndirarutire ofisi ya mwanasiasa miaka 10 na riu ni ndirathurirwo koguo kuruta wira na guthurwo ni maundu matiganite na ta mundu warutaga yao ndarutaga ya women rep uria wari kwa Mheshimiwa Sabina okay. wake na riu ndi muthure na ni kuga atiriri ngigatua matua ni nguthie kurugama ri ni nguthie kwiyethera kura ri ndekire mathabu maingi na kwari na deputy president uria wari ku riu ni the current president onake nietanaga kuria Karen na andu magathie twari na our former president na akiakire na timu yake yetanaga na andu magathie no ni kuga atiriri ti andu othe mathire Karen mathurirwo and especially even in my constituency kwina andu mathuritwo na kiama kia Mudavadi kwina mundu uthuritwo we independent na ni kuga atiriri kugeithania ri ndigweciria ni kwa gugatuma andu mathuro tondu turenda ona Wanjiku amenya atiriri tariu tuge atiriri riu muici ri kana mundu wina cira igoti-ini ri
ni atengera wa munyorori ageithania ageithio ri urenda kuga ati ucio runwe ugoko uyu guoko erwo ni athuru ni eguthuru ningi akikorwo mundu atoire toro miaka 5 wigite-ini ri na nduri undu urekeire anduri no ni urathire wa munyoro wa geithania ri urenda gutua ati ni tukariganirwo nduna turehera mai nduna turehera barabara ndona twikirona atiru ningi andu mona ni wageithio gwicirio na andu aitu nimekwenda maumio kombo-ini ucio na andu mambiririe kumenya ati riu turoragia uhoro wa wira ni nguga atiriri ngeithi ni igeithanio na ni igeithanio fiu no muikia waku wendo guthi ni ndauga atiriri kwi maruga makoragwo kwi Easter kwi Christmas kwi Happy New Year ndona andu ngithi kundu utakitirwo iruga mundu wa Ngai na ni kuga atiriri ti kuga ati tondu ni wageithio ni ugathura ta riu ngurie ri ndronire hena muiretu mutumia urathiria arageithio kuratuika ucio riu niwe women rep o gatagati-ini kao ri kuri ona angi women rep ona toru tondu kwi mundu ungi handu hangi ukirite mathi mageithania 5 ri na ni auga uyu niwe ri agacoka amatuithanie cira ati wenda kuwa ndangiuguko atiriri tondu mandu wathi wageithio umuthi ni njirwo ni nie mujumbe wa kigumo na ni rucio ndoke we oroke ugeithio njirwo mubunge wa kigumo here we come we wirwo we mujumbe wa kigumo andu turageithio mwaka uriku acio maronia mbica icio kuria maruga-ini of course ni maragicuria ona social media na kila ona makurubu-ini na ni wirwo na thina na githurano ikia mweri ndona mundu thiete kugeithio kuria ofisi nene na ndikuo kwina indo ndona mundu athiete kugeithio no mani atiriri twiri daisi twiri 2025 ithurano ni kiari 2027 tukugeithia andu aigana kana tuguthi kugeithania andu aigana majipia tugutiria tondu mathano wakiona ina mana kaita gochega ida vedi ni arikia gukari kuri mugikuyu kuri mugikuyu ni njui ndigukuria cia wa munyoro no nukora comment cia wa munyoro kweli ngociria ni hego gutumwo tondu cio nwana guku na wewe ni wana kuria so ni sawa tajate hari mundu wa kuigua tariu kwina andu aingi muno guku ndirona he mona Muyahudi he wanja wa Sungura by the wanja wa Sungura ajira ate ni aragia njaru gikarijini githi ni aragia ni waragia na majipia ni waragia by the ni waragia ni ndikiguaga no kwaria ri hanini no ngeithi tugira rizi ni muthakari na gikarijini ni ungimura ate nigomera te thuthamite okay riu kwina ringi muno meguko evangelist mugure acia na ari angi ona cipie miano arauga mugeithia riu ri hari kiugo kia muthuri mwanake mugikuyu uraguthikiriria tugaga inyuire mwakite muhurunjuko ja na gikuyu giki twitaga gikuyu muturio gikuyu kugatagate na bururi ungimatikana kiugo kiriko undu ringenda kumatigana kiugo kiringenda kumatigana kio ri ni ati ni wega tumenya ati rucio rwa bururi uri moko-ini ma mbeũ njĩthĩ na kwa muhano ungituika ati wewe mbeũ njĩthĩ ni uriugiriria mũmbunge waku hindi ĩrĩa rĩũka gũkũrehera maĩ hindi ĩrĩa rĩũka gũkũrehera maendeleo umugiririe ugirie arehe maendeleo macio umenye ati muhecimu ti mundu ti muhecimu ucio wa rules niwe taru muhecimu uga rucio mena maundu ma kurehe maĩ kura kwao mugathi mumaugiririe ku ti muhecimu waga kugĩa maĩ ni nyuma wa kugĩa maĩ tura rĩanyu koguo ni wega tuikare tukimenyaga ati twagire na contract ya miaka 5 na thirikari ino nitumihe kanya kau ka miaka 5 ingikarikia miaka 5 niguo tukoka na marking scheme tumuria atiriri ni mwaturie ni mugathondeka bara ikinyete ha ni mwaturirie uhoro wa thitima ikinyete ha maundu macio mothe tukamamakira miaka 5 yathira koguo ni wega tugie na ukiririria to tungituika ati o miaka 2 yathira kana miaka 3 yathira turiambagia kurehe thina kana kwanirira ri gwiciria ni tugukorwo twina hinda iritu muno tondu turithiaga tugecokera na gigitira ndona ni ukinyithitio na andu aingi utantiri hari ni wega kuririkania ati agikuyu aria mari gikuyu-ini makiaria makiahuguraga makira kwiririkania ni kwina andu matari gikuyu-ini makite muhurunjuko thiini wa bururi wa Kenya. In fact utiri mundu wi guku Mount Kenya agikuyu tumite ruguru ithuothe tume kihumo gitu ni guku kihumo gitu ni Nyandarua kihumo gitu ni Murang'a kihumo gitu ni Kiambu koguo hindi ongeria miario ngicugira ngui umenye we no yore koguo no yore ka uruto tata wanyu mama wanyu guka wanyu no korwe ruguru na kahinda kari kinya hindi ria gikigatwo ri ni yakio ikagia ri ngi hinda turi gikiona kuria ri
tondu yuka tumuikie na guku ngwicira ndona ugeithitio muno ni mundu gwitwo Naomi wa Asian Paint na no mumbe unjethe wa kuregwa Singishu na ni mararuta wira mwega wa guthondeka marangi na teknolojia ya German ni anake mathiite magathoma teknolojia ya German technology marathondeka marangi na makwaka na ki guku bururi-ini ndona ni magitugeithĩtie muno he muthuri murata wakwa muno itagwo CDM wa Kiratu oya ni tuma nake mathaa mangi handu na njira ngweithie muno na ndingenda kuriganirwo na nona ndakomete ndingenda gukoma mugari wa igoti ari mugani wa igoti kuria kiyare na ndona muthuri ajira hindi yo ri ni mbia ciari bata hindi ri mbia ciari bata ni muthuri mwega muno ndona mundu gwitotoni wa Karomo nake no atwiroreire na andu angi aingi magitwiroreire koguo ni ndagikena muno na ngiuge kwari ati gutua cira na ndakena uyu ni mucio wotu gino tana na wagitwita kaigino na ni twagituo wega guku ai guku ni twacokia ngatho muno muno ucio ni majipia